Aya nĩ ngatho ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa mwende muthenya wa muthi ni njerire itura ri haha itura ithaka na itura rina miti miega muno ndikuru gwitagwo Naivasha ndikuo njerete muthenya wa muthi ndio maundu matikanite 1 2 3 muthenya wa muthi twina mucera witu ugitwo kia tukira kumenya atiri niki giacungiriria ndike njano igie magongona ma ngoima cia Mugikuyu. Thayo ona ni thayo to ukirora haya ni ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ino twendete ndakurire haha hetagwo Thingira wa Muthamaki na haha ni itahirio ria ndeto na maita maingi ndakurire tucemanagia haha tukiaria tukirunga tugiberegenya tugithuthuria tukienjera uma na kihumo kia ndeto na gutigirira kuna ni twaria ndeto stari cia muhuto iri ndeto iria njikire mukonde ndeto iria tumathitie twenjeire na turuire na twina uma wacio ero horo cio nie njitagwo Ngetika Muthamaki Togno kana TT ni mucera wa bari ya Kagu na Amarika meri mokuru wa thi nie ngwiraga ndi maina maria makuru maria mari ngotho mbere ya ituika ndigithumba nitakukia maitu witu gathio rikongo maitu na hunyo wake Nyakaro kana Nyakinyero na Gikuyu-ini tene ithumba itiari murimo wa ngoro ithumba ciari itonga Mitanginga Itanga Itingu Itayaya Thungungu Mithendo na kana mithende itura itumino atharuke kindu na yogia igunike njugaga nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure ndimiwana abui abari ya Giceru muthuri na ndungata ya kiama haria kiaruma na o muthenya nie ndi muhunjia wa thayo na thayo niguo thingataga na thayo noguo nyendaga na ningi ngaririkana ati ndi wa gicagi gĩa gwitu gitagwo Mutomo kuria Gatundu itura rĩrĩa rĩrutaga thamaki tumito na kiruta thamaki ta Muthee Jomo Kenyatta Muthamaki ta Uhuru Muigai wa Kenyatta o ũndũ ũmwe nanie Muthamaki Togno koguo nĩ ũndũ ũhoro ũcio ngakena mũno nĩkũnyitogeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha twarie tũrunge tũberegenye turuhurie twenjere uma na kihumo kia ndeto na ũngĩrora haha kona ya thimũ ĩno kona ya video ĩno kana kona ya kĩruru gĩkĩ hena njano ĩno ĩgwĩtwo Gikuyu na magongona kana mbũri cia Mugikuyu nĩ njano njega mũno na ĩno nĩ ikereka rĩa mbere kana volume ya mbere yandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩeya wa Wanyoike na nĩ mũcera witũ nĩ mũcera witũ ona nĩ anjainĩire nginya njano ĩno na nĩ njano thomete na nĩ njano ĩno ũguni mũnene mũno na ĩna maũndũ maingĩ mũno tau harĩa ndahumbũria handĩkĩtwo ngoima ya ndatho ĩno nayo ĩthĩnjagĩrwo mbere ya nyũmba ya nyina wa mũirĩtu nĩ ithe na athuri angĩ akũmeka atĩa ethana na njano ĩno nĩgetha ũthome na nĩgetha ũtaũkwo nĩ magongona mothe ma Mũgĩkũyũ kuma iciarĩro nginya ihurũkĩro koguo ũhoro ũcio nĩ mwega no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ tondũ mũciĩ ũkuaga ngagũro na tũgacoka tũkaiga atĩ tondũ nĩ twagĩcemania na ngeithi cia mũkũrwo gwake itihĩtũkagio mũndũ twacemania na Kĩeya wa Wanyoike tagwe tũkĩmũnyite ũgeni ona no gũtũnyita ũgeni tondũ tũkĩrĩ mũciĩ tũgĩcoka gũthiĩ na mbere kwaria maũndũ maya na mangĩ maingĩ arĩ thayo mũcera witũ wĩ thayo nĩ thayo mũno na tũkoretwo tũgĩbanga nĩ ngũka no mahinda na mathaa matirĩ makinya na ũmũthĩ nĩ makinyanĩrio nĩ Mwene Nyaga koguo no tũkiuge ngware rĩ mbicorĩ nĩ kĩrutirwo na ndũri marima nĩ cikiumire rĩu tondũ tũkĩrĩ haha nĩ ngwenda woe kamweke gaka nĩgetha ũkĩgeithia mwĩroreri ũgĩtwĩraga ũhoro wa kũrĩa kĩhingo ũkĩhana atĩa kũrĩa mwena wa Limuru nĩ kĩhingo kĩrĩa njũĩ nĩ kĩa Njoro kana kĩhingo gĩa Thome gwakwa rĩu handũria atĩ we nĩ kĩhingo kũrĩa Limuru
ati kundu turi Muru Kiambu County aciari aku ni Gathua Kiega na Nyambura Meku naguo ni kwaja Meku ni Meku kana ni Meku icio ndeto nyogutuhe tugeithie ngetambe tukumenye ni ngetwo ngetika kia wa Gathu noyo wanyoike mucera baria muturi Rikade Wairegirwo wa Ithongo no cio niwe Mwangi Morgan wa bado ngagicoka ngagiciarwo ni Ndemi wa Ithongo na niwe Maina barikire muthuri wa Kiama na ngagiciarirwo haria handu hetagwo gatura kanini getagwo Kihingo Kihingo ni kuria Limuru na ni ndi muihwa na agacikwa mbere ya Meku na ngagicoka ngagithamira Ruguru kujethagwo Matho na ndikire mwenjeri muthetheri wa kirira kia maithe maitu na ngagicoka ngakiheo muthetheri ni athuri ndi marugamirire koguo muthamaki gwicira twi hamwe niguo na ndage kunyita ugeni guku gwitu guku gutiagaga iria niguo gutiagaga nyama ndite nyama na kari na kagiriria na indo ingĩ nyingĩ iria ingĩbatara nĩ kũrĩo nĩ Mũgĩkũyũ niguo na ngaicokia ngatho nyingĩ na itigũtiga ngatho itigĩcokagio theri hau handu harĩa twambĩrĩrie hau ha gũcokia ngatho tondũ ngĩthoma nderero yaku nĩ ndĩronire handũ handĩkĩtwo atĩ gũcokia ngatho ndaigua wa gwĩta Ngaruga akora gwĩta kĩ maũndũ maingĩ no haha mũico-inĩ ũkĩrĩkia njano wandĩkĩte atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kĩrotherema Gĩkũyũ gĩcoke mũkaro naguo mũgũgũta ũrĩa wa Ndarwa iria Gĩkũyũ gĩaikarĩire ũrorũma Nyambo Gĩkũyũ kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩega mũno nĩguo na ndĩrenda tũroranie atĩrĩrĩ tũthonamba gũthiĩ kwa ngatho tondũ hau nĩho tũkwambĩrĩria gĩtũmi gĩa kwandĩka njano ĩno nĩkĩ tondu njano iria ingĩ kana mabuku marĩa mangĩ nyonaga makĩandĩkwo okorwo nĩ Gĩthũngũ pure gĩtarĩ gĩtukanio na language ingĩ okorwo nĩ Gĩkũyũ pure gĩtarĩ gĩtukanio na language ingĩ we nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie nĩgetha wandĩke Gĩthũngũ na Gĩkũyũ ũcituranĩre hamwe ituĩke kĩndũ kĩmwe kĩu nĩ kĩũria kĩega tondũ kĩrĩa gĩkĩ ndanjire gũkĩmatha kĩndũ ndĩna kahinda o ka mĩaka ĩigana ũna na kĩrĩa gĩatũmire nyende kwandĩka ibuku rĩrĩ nĩ gũkorwo magongona maingĩ nĩ makoretwo andũ aingĩ matarĩ na ũtaũku wamo na angĩkorwo irĩra ingĩ irakĩheanwo rĩngĩ na mũgarũ na ũrĩa kũrĩ ngĩkĩona ngĩoe kahinda kana kanya kau ga kwandĩka no ona ndĩ mĩethere-inĩ kana ngĩthuthuria kĩrĩra gĩkĩ nĩ ngĩtũnganĩte na andũ ngũrani makoretwo ũteithio-inĩ mũno wa kĩrĩra gĩkĩ no gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũrĩandĩka na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ ngwĩciria ibuku rĩrĩ nĩ kĩndũ 80% Gĩkũyũ no nĩ ũndũ he maũndũ mamwe itangĩhota kũnyita arĩa matamenyete Gĩkũyũ wega nĩ ũndũ wa gũtarĩria kana ngĩhũthĩre Gĩthũngũ kĩguo clarify nĩ ndonire nĩ wega kũrĩa Gĩkũyũ kĩaritũhĩra andũ mũno ngahota gwĩkĩra mĩthitare igana ũna ya kũgeria gwĩkĩra hinya kĩrĩra kĩrĩa rĩu gĩkĩheanĩte na Gĩkũyũ tondũ we Mũgĩkũyũ ndũrĩ ũrĩtiga gũtiga Mũgĩkũyũ no tondũ twathomire na tũraikara tugaga na Gĩthũngũ dynamic world gũkĩrĩ andũ makĩrĩ mũrĩmo gũkĩrĩ andũ makĩrĩ o gũkũ twĩna ciana tũraciara na no tũrenda ikinyĩrwo nĩ ndeto ĩno koguo ngona hatirĩ bata wa kwandĩka ũndũ ũgũcoka ũkorwo na kĩriga nĩ kaba harĩa ndahotithio nĩ Mwene Nyaga tondũ mbũgũ ũheagwo kana na ũgĩ ũheagwo umaga kwĩ nyene ithuĩ nĩguo twĩtĩkĩtie koguo ũndũ ũyũ no kĩamba na kũrĩandĩka mũthamaki nĩ ũkamba ũkarora Kĩrĩnyaga ũgeta Ngai na hinya wake akũhe ũgĩ ũcio ndũkahĩtithie andũ na ũkĩandĩke ũndũ ũramenya we ũcio wandĩkĩte ona hangĩkorwo he ihĩtia wĩna ũgĩ mũiganu wa gũkorwo ukiuga atĩ ũguo ndĩraiga nĩguo kũrĩ kana kwahota kwaga rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ version ĩyo tiyo no tondũ nani nĩ gĩkĩaragia na andũ ta inyuĩ athamaki na arĩa angĩ mena ũgĩ mũkinyanĩru reke ngwĩre mũthamaki tondũ na nĩ njĩra wanandĩka njano nĩguo kĩambĩrĩria ũkĩandĩka manuscript nĩ wendaga gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa kĩrĩra tũtiriga kĩrĩra kĩna mwene atĩ ũrĩa no ũhoyagwo maũgĩ nĩ maingĩ na kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩa Mũgĩkũyũ wa Gaki Metumi Ndigi Magũrũ ona gũkũ tugaga Karura Karura marĩtwa maingĩ no ĩgĩtagwo Kĩambu na Kabete na arĩa angĩ makĩmĩta Kabete
na kiu giothe no gikuyu ona ma diaspora ri ni kabete ku na turi hamwe nao koguo ndeto ino ndirende kinyire mundu wothe witite mugikuyu koguo hau no ndagitukire inspired ya yothuthuria na ngianjia gutaukwo ati maundu maria mothe ndirenda kwandika haha ibuku-ini riri ni nginya makorwo makinyanire itutigakihitithie ruriri niguo rikiuga no irira turaheana. Okay, uhoro ucio ni mwega ndatigireire wi nja wa bururi niguo kwaya gukorwo guikara gwaku kwa nja wa bururi niko gwacungiririe ukandika njane ino na gikuyu na githungu nigetha uhote kunyitithania andu itu aria mari guku magithie kuria na magithoma kiingeno kana magithoma giitherero kana kiwango wa ruraya makiriganirwo ni gikuyu kwahota gukorwo nikio ura translate maritwa maya tarua andu translate bona wandikite kwendia airetu kana kuguranira ariu ake ukandika e.g. marrying of his daughters or having his sons marry kwaya gukorwo hihi nikio gitumite ukorwo gitranslate owe mwenyewe kirike gwicokia no kuri muno tondu rĩithio tuceraga kana tugathi gucerera aria mathiĩte na nja wa bururi na mahinda maria waikara kuu nĩũthiĩ ugakora mũtũrĩre ithuothe twĩtagwo tũrĩ andũ no menye gĩkũyũ kano ithuĩ ona mũthũngũ atanoka twaikaraga gatagatĩ ka irĩma na maũndũ maitũ nĩtũhotaga kũmeka ona tũtarĩ na ũteithio wa andũ angĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ wa gũikara bũrũri witũ nĩguo no rĩrĩa wathiĩ wacoka wathiĩ na nja kĩrĩa kĩanjirie rĩu nĩ kũmakia nĩ atĩ ithuĩ nĩ twendaga gũte ũndũire witũ na ngakĩhianaga ta ndĩ na nja ngonaga ta ndĩ lonely rĩu nĩ na ndanjia kwenda kũmenya mũno kĩrĩa gĩgĩtũma ona niĩ njokerere thiĩ njĩke mĩtugo ya ageni na acio ao matirate no marenda ndĩmĩrũmĩrĩre na ngicoka rĩu gĩkenja gwĩtaũkwo atĩ ona maithe maitũ na kĩrĩra kĩa maithe maitũ nĩ kĩega mũno kwanja gwĩkinyĩra tondũ athũngũ matirate kĩao na maũndũ mao no marenda tũmarũmĩrĩre rĩu nani ndagĩcoka na gũkũ nĩndanjirie ona nĩ gũkĩenda gũkĩandĩka maũndũ macio nĩguo andũ othe mũndũ wĩtĩtwo mũgĩkũyũ mataũkwo atĩ nĩ twarĩ na kĩrĩra gitũ na gĩtiarĩ kĩorimũ rĩu ngagĩciria hau no ndaciririe rĩu ndĩ na nja ngiuga nĩ ngwanjia gũcana na nĩ ngwanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũthuthuria na ũthuthuria mũkinyanĩru. Ũgĩcana njane no woire kahinda kaigana atĩa? Kwandĩka njano tondũ rũrũ ti rũgano ũrandĩka maũndũ ma tũire maũndũ ma ũndũire tondũ gũkĩandĩka karũgano ona korwo no wĩtungĩre ga gwĩtungĩra kana tũire twĩtaga fictional books icio nĩ gũkua kahinda kanini no rĩu kũndũ kũrakĩbatara ũkorwo ũkĩandĩka maũndũ na wandĩke maũndũ na kinyi na warie na andũ aingĩ no magũkua kahinda koguo ngĩcokie njuge ũthuthuria ũrarĩ wa kĩndũ kuma mĩaka 8 no nĩ nyandĩkĩte hau ndia kĩndũ mĩaka 12 tondũ he magongona mamwe nĩ kũmamenya na ihenya no mamwe nĩ marenda ũthiĩ na wĩingĩre thĩinĩ mũno na nĩguo no kĩandĩka ũndũ ũcio gũtuĩka nĩ wandĩka tondũ mũthamaki reke nĩguo rĩo kwandĩka njano ũkebarĩrĩra nĩ gũkorwo atĩ ũndũ ũcio nĩ warĩkia kwandĩkwo maratathi-inĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũkoya raba ũtharie koguo nĩkĩo gĩagĩkuire kahinda kau tondũ ndakendaga gũkĩigua irĩra nyingĩ kuma ng'ongo cia ũhoro wa ma na andũ arĩa makĩũĩ Gĩkũyũ na arĩa makĩrũmagĩrĩra tondũ na gũkĩmenya toguo wiki ona arĩa makĩrũmagĩrĩra na arĩa mendete kũrũmĩrĩra ũndũire ta ithuĩ ĩni tarĩ tũthiĩ handũ he haha wandĩkĩte thĩinĩ wa mũguũrio wa igana rĩmwe rĩa 19 mũconjo-inĩ chapter mũconjo-inĩ wa o ũcio wa igana rĩmwe rĩa 19 wandĩkĩte gũtiriha na ũkandĩka na gĩthũngũ conclusion nĩguo ũkandĩka atĩ nĩ ingĩhoya kuoherwo nĩ mahĩtia mangĩonekana harĩ wandĩki wa ibuku rĩrĩ no nĩ ngũmũririkania atĩ kuoherwo nĩ igongona rĩa Ũgĩkũyũ na rĩatabanagio ta ũũ atĩa igongona rĩrĩ atĩ kuoherwo nĩ igongona kuoherwo mũthamaki nĩ igongona na ithuĩ nĩ twendete kwĩgereka kuga ũnjohere kana ũndekere ndahĩtia ũtiganu wa ũndekere na ũnjohere nĩ kĩ nĩ igongona-inĩ rĩu tondũ rĩrĩ na ciugo icio cierĩ ũndekere na ũnjohere ũndekere na ũnjohere tondũ hĩndĩ igongona rĩu gũtabanio rĩ nĩ rĩa gwĩkĩra mũndũ mũrũme mariũka
na mundu anakihitia gagithia akiingatwo gaikio na kiana ende gwikara gucoka ringi gucoka na mucii na riruta ngoima nero ethe rurigi rwa message giri na rurigi rwa message giri ri rurikio hore rurahiru twike ngimaita uguo rikuwa ni mukanda muraihu muno na riu mukanda message giri no wetagwo mukangarithi kana mukangarithi iyo ni miti iri ikoragwo na tugani magoko uko wa ndigi tondu no ngona mutu wa murigi ni guru kitaga ndigi kana mukeo tondu no ndigite tiriri nyumba ya cemania kero ethe ndigi cia muti wa mucinjigiri kana mukangarithi niguo cikogothwo na gutuo ngimaita ngimaita nayo ri ndu ngimaita ri niyo iretwo handu akuthira mukwa ri ngimaita ni kuga ni mukwa muraihu muno ati riria nyumba ya gomana andu maikarite githiururi ni megukorwo hindi iyo o mundu koni tata wanyu baba wanyu andu amuhiriga maguthi makiohago gikundo makaiga ni ndakuohera kuo kuoherwo no turoha riwa wamba ukoherwo gikundo oihitia wanahitia magicoka na thutha makohora makaiga ni twakurekera nao gaikorwo mathinjire ngoima no kamahe njohi niguo mabucabucie maiga ndabucabucia murio ndatua uri ati ni twakuohera maria wanatuhitiria niguo na twakurekera nawe riu urwendwo ni indo tiri mundu ciana no tonge na hawage tutigirie njoge na mundu ethe ikuriri niguo no tuthie hariri yendo tarithie maundu maingi umuthi ni kuhuta hutia nigetha mundu ugubatara njano ino ri akorwo akimethe to ni uri tuya haria gatiritiri kana haria tugithi gutiri hakora tungiruta njano ino uceka ugati ugacoka ukaiga ati njokie ngatho ni undu waku kuona kahinda ga guthoma ibuku riri na kuo gucokia ngatho no undu wa unduire witu wathiaga ta u atia riu uhoro wa ngatho muthamaki ri ngatho ni igongona na tiga ni ithi ringi twakiagire kiugo ni ndwa riria thungu moga kana nyakeru kana ona andu agini itu ria mokire ni matwikirire rurimi ruthiomi rungi tukiaga kiugo ithi tondu tuthie kiugo forgive na riu haria ndiraria horo wa kiugo forgive tondu gikuyu-ini riria rigongona tondu riria ukuga ni njohera kana ni ndacokia ngatho kana ni sorry riu macio ni maritwa riu mataukirwo ni makorwo ni igongona na riu uranjira ni toima riri ria ngatho na ni urenda ndaririe riri ngiria toima ria kuohera riu turathie ngatho ati ngatho ni igongona tukionaga nginya mathiko-ini ati muthuri ithe wa ng'ani ukocokie ngatho kana twathie gucera handu ati munyinyi wa minae mucera witu ukai na munyinyi wa minae agithike haria hothe ari mucera ucio witu muthamaki reke ngwire ati au tukamwira ati ukocokie ngatho ngatho cia tuika igongona naki ngatho riu na nie ngugwatha ati rio muthe ona gutuika mundu tugutio tagiathagwo ona muthamaki ni agitaragwo hindi iria werwo ucokie ngatho ukebarira muno ringi tondu ni andu urageka na uramageka na riri ngatho icocokagio theri ngatho icokagio na mwati mwati ura witagwo wa ngatho ndonire wandikite mwati wa ngatho ni ati ni kuga ati hindi iria uracokia ngatho riria ciana citu kana ihii citu kana anake aitu anja marira mathi gutaha ungiathire ota waku uthuke ni wahoyaga uria ungi ukuite ungi tondu waku ni wathuka wakihoya ngatho iria kuite na ngatho ciumaga he nyama ino ya ruga makiria tuguthinja no na ndu ni nyonaga na ruga ni nyonaga ruga neno niyo yatumaga ironda kana ikakigatha okorwo ni rucuthe rwa ndegwa nurukirutwo ki ngatho icio riu ngatho ici ri ona mundu mugore ria guthi gutuma kironda ri na akorwo ndanacio ndagagwikomba uria winacio ndagagwicoka riria agithinja ri akorwo nacio acicokerie kuria arutite niguo no agicokie moko matheri asa egucokia naki na ngatho na mwati riu nawe riria guka igongona-ini tondu we mucokio wa ngatho muno ni nginyagia ukera andu acio meke atia manegere mwati wa ngatho ri ni kuga atiriri nie ni ndakena ni uguo wanjika na kiria wangombe ni ndacokia koguo ni ndacokia ngatho riu ndu ugikinyithio nginya no horo wa kanitha naki ati rurimi rwitu twikuga
ni twacokia ngatho ungĩakĩrwo master of ceremony ucokie ngatho niguo acio marakwĩrwo ucokie ngatho magĩkũnengere mwatĩ ũhote gũcokia tondũ ngatho cicokagio kĩ moko matheri nĩ igongona na ngwĩciria ũtaũku ũcio rĩ niguo no tũgũkĩwona tuone njano-inĩ tondũ no wega gwĩtaũkwo ũguo niguo ndĩrenda wambe ũtũhe namba ya thimũ twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcoka tũcokererie thutha-inĩ namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 07 1 0 5 3 9 2 3 9 kana gĩkigio na gĩthũngũ 07 10 536 239 namba ĩyo nĩyo wĩkĩrĩirwo hau 0710 536 239 nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho tambe tũikĩrie oro hanini tũgĩthiĩ na mbere kwaria na mũthuri ti mũcero gwĩtwo Kĩea wa Gathu kana Kĩea wa Wanyoike ũrĩa gũcanĩire njano ĩno njego ya Gĩkũyũ na magongona mbũri cia Mũgĩkũyũ. Wĩna igongona gwaku hihi na ndũrĩ na mũtabarĩra, hihi wĩna igongona ũrathĩirwo kana igongona ũraiguire ũhoro warĩo na ndũĩ ũrĩa rĩothe rĩkagwo, magongona macio mothe nĩ matarĩirio nĩ njano ĩno yandĩkĩtwo kana ĩcanĩtwo nĩ mũcani ũyũ gwĩtwo Vincent Kĩea wa Gathu kana wa Wanyoike. Na gĩtũmi gĩa kwandĩka njano ĩno amĩandĩkĩte na rũthiomi o rũrĩa we ũngĩnyita na njĩra ya ũhũthũ. Gĩtũmi atarĩirie na Gĩkũyũ gĩkĩ kĩragwo atĩrĩrĩ, na nĩgetha we ũtoĩ atĩrĩrĩ, we ũtoĩ Gĩkũyũ waragia Gĩkũyũ agakwandĩkĩra na Gĩthũngũ kana Kĩwangũ wa Rũraya kana Gĩitherero, nĩgetha okorwo nĩ ũkũrigwo nĩ rũthiomi rwa maitũ ũthome rũthiomi rwa Mũthũngũ, nĩgetha ũhote kũguũkĩrwo na ũhote kũmenya. Gĩtũmi gĩa kũmũrehe haha thĩinĩ wa thingira wa mũthamaki nĩkĩ? Nĩgetha we ũteithĩke. We ũkoretwo ũkĩrigwo mbũri cia magongona nĩ cigana Gĩkũyũ-inĩ, ciothe nĩ itarĩirio thĩinĩ wa njano ĩno, na njano ĩno ũngĩmĩruta kũ? Tũiga nĩ 0710 536 239. Nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho.